haya uka kaire tuka karahingirwo gĩathĩ rĩ ona karitũ hĩndio nĩ chairman ya kũhingirwo gĩathĩ chairman ya hikanirie na view ni tuwe deno ni ya chairman ni one chairman wa youth ona wa youth wa kanitha aya bana kaini digitwe ka chairman wa kanitha njuguna nituge ni njigite ohiki siga wa youth muthuri acha ni youth ndingĩingĩra hau youth ni ndimukuru digitwe ka chairman wa kanitha tonliteire nguo ri kwiragwo haria yaumirira ri yanurirwo hau hau yaumirira yake atia nie ne nginya ne iri ikiro cia gutwika chairman wa kanitha muno tuge ni njikitio hiki na ni ndiage thi ndino hoti wa kurituhia kamuyuthi nduri no ritu injira alafu nie ndatigwo ngiria giathi niki nie ndi karwimbo ni ndiraria giathi na he kaire tukarahingirwo giathi tirone karitu na ni turamonaga magiikuruka makiuma kesha manyitaine moko mundu wothe uri nguri-inĩ yo magĩrĩire kwamba kũhingo nginya DNA gakiuma aca nginya kana karengie kuonga at least ona kangionga ta mĩaka 2 rĩu rĩ macoke rĩu mahingũrĩrwo marĩ othe mumemba nĩ aranyita ũrĩa turauga atĩrĩrĩ ũhikire ndũrĩ na handũ ra position ta mũndũ mũtheru. There is nothing clean about gwĩka ũhiki because we have seen na nĩtuonete ona mwena wa rata itũ nĩtũmonete na gũkũ no hiki-inĩ gũthiĩ na kũrĩa na tũkĩmoyo na mbere ĩyo hanini ona andũ a kanitha memba no mamoĩ to ithuĩ tũmoĩ mamoĩ ta mũthenya mamoĩ tu mũndũ ongorwo nĩ arahota gũtungatĩra Ngai na capacity ĩrĩa kanitha ũcio ũrarequire yes. Let marriage not be a requirement. It is not very fair mũndũ ũtũrĩte agatũra kanitha-inĩ arĩaga gĩathĩ akinyie mĩaka 30 nĩagire mbeca nĩ ciagaga kana ndekwendete kana ona ndarenda drama icio cia gũtinda agĩta andũ moke marĩe agati ucoke ũmwĩre rĩu ndarĩrĩ ya gĩathĩ tondũ nĩ mauga nĩ marĩikaranagia na kairĩtu no na magĩtũirio magĩikaranĩtie nĩ no harĩa mehithaga ona kanitha matareraga ona makĩraranagia na ona kairĩtu gaka nĩ gathiaga kũhũra nguo Saturday ona gakĩhũraga nguo Saturday na akahũra bathi na nikaumagĩra kwao ndirisha thaa thita cio tuko gaoka karara gũkũ na mamua watanokĩra gũkama kaĩ difference ĩrĩkũ ya kũrara kuma thaa thita na kũrara kuma thaa 2 rĩrĩ nĩtũkũingata nake ingĩ mũno kanitha-inĩ. Yes, that is true. Tondũ mũndũ tũramũkagĩra nake njũgũna nĩ akoma tũraikaraga nawe gĩtĩ kĩmwe atĩ ũtuĩke atĩ rĩu ũrĩ ũkĩraga ugathiĩ kwamũkĩra tondũ we ndũhikanĩtie na ndwĩkĩte ũhiki na ndũhikanĩtie ugathiĩ kwamũkĩra ũgũkũ gaturia maru haha next na last week twaturagia nawe nĩ kanitha ngũtĩra no utigire nĩ ũgũtiga kanitha and tondũ maũndũ no maragarũrũka rĩ ota maũndũ marĩa mangĩ mothe maragarũrũka kĩwĩikaro mĩikarĩre ũrĩmi technology na kĩngĩ othe to maũndũ no maragarũrũka rĩ even the church no mũhaka adjust ĩtwarane na mahinda maya tũratũra because otherwise tarĩu niĩ rĩngĩ tumagĩra ũguo hau Sunday hau Friday ũguo tukambĩrĩria kũrĩa story twĩna arata akwa erĩ kana atatũ ũrĩa ũhiũ ũkĩremereirwo gũthiĩ gĩthomo tukambĩrĩria kũrĩa ũhoro hau tukĩrĩa ũhoro hau rĩ muda wa thaa 4 rĩ tugoka tugakorwo nĩ andũ tukamera atĩrĩ wathiĩ gĩthomo hĩndĩ ndathiĩ taũni ĩyo ndathiĩ kuona ngo ũrĩa kũrathiĩ ũguo population ĩrĩa ĩrorete na kũrĩa gĩthomo gĩathio rĩ nĩ rĩrorete mũtarĩ itingĩiganana nĩ tondũ ya mũtani nene by far. True. And they are the young men and women arĩa mabataire gũkorwo magĩtungatĩra kanitha ũrĩkũ. Niĩ nĩ ngũgũtara mũriũ ũkana ũhoro mũriũ ngũgũtara piũ kana guo harĩa ũkuonera mbeca rĩ wĩke ũhiki no tigetha ũrĩe gĩathĩ wĩke ũhiki wĩtĩre family gĩkeno kĩu ũtwĩtĩre tũke tũrũmanĩre kanyamũ mũriũ ũtuonie mũtumia waku officially nĩwe ũyũ nwanyita tuine ndaci tathikĩrĩria ureke tuine ndaci piũ no ti tondũ nyina wa irimũ nĩ aragũthingĩrĩria atĩ nĩgetha arĩe gĩathĩ ti tondũ we nĩ ũramũthingĩrĩria atĩ nĩgetha arĩe gĩathĩ nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ nyina wa irimũ ũkĩakwĩre atĩ na nĩ njũgũna nĩ nyendaga gũkũinĩra kĩng'ang'a-inĩ
rimwe nĩ nyendaga ngũthũngũthĩre ũguo andũ matwĩroreire kĩwanja nona nawe ũkamwĩra ona ndirenda ũthũngũthe ndĩrenda ũkinye wenge we nyina Irimũ ndagĩka ĩno rĩ ndĩrecirĩria nĩ angĩrĩaga gĩathĩ gĩa bithi no rĩu ndahikĩte na ũhiki wake nĩwe ũrugithĩtie wa kanitha na nĩ ũĩ narona nyina Irimũ nona mũtambo ũretwo Viusasa nona gĩathĩ hĩndĩ ciothe hau akerũmĩra kanyamu because tiga gatagatĩ ka maũndũ marĩa ingĩigua ndĩna bata namo niĩ ta mũndũ no ndingiuga atĩrĩ ndũgũ yake na mwathani wake rĩ age kũmĩrũmĩrĩra. Exactly my point. No itigakururie third parties. Mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ ũngĩona tũbeca rĩ nyina wa Irimũ wende kũmũkenia rĩ muthi mwĩke ũhiki kĩharo no gĩkeno kĩanyu na gĩa gũtungatĩra Ngai nyina wa Irimũ gũtungatĩra Ngai rĩ gĩtigakorwo na kwaga kũrĩa gĩathĩ na tũmaũndũ tũu tuothe tũrĩa tũngĩ mũndũ akĩhingũragĩrwo eka ũhiki rĩ tũtikanyitithanĩrio na ũhiki waku na nyina wa Irimũ. Kĩrĩa mũno mũno ona niĩ Wambũi angĩka mũno mũno nĩ kwaga gũthi kanitha ĩyo athiĩ kanitha ĩngĩ agũkorwo kanitha ĩtarĩ agwo gĩathĩ akwamũkĩrwo o ũguo atariĩ mũno mũno kũu nĩkuo angĩthiĩ ũguo rĩ reke gĩathĩ gĩtige kũnyitithanio mehia marĩa marĩ kuo magĩrĩire kũgiria tũrĩe gĩathĩ matikĩrĩ maingĩ mũno harĩa nginya Gatũrũ-inĩ nona harĩa he athuri mũgwanja ti mũgwanja aigana nĩ 24 ona hũ harĩa athuri-inĩ 24 rĩ ona ho mehia mahana mahuti na gĩathĩ acio ti kũrĩa nĩ kũndũria. I think the church has ona kanithari nĩ rabatara ĩtware na mahinda nĩ magarũrũkĩte andũ nĩ magarũrũkĩte mĩonere ya maũndũ nĩ ĩgarũrũkĩte reke tũtige kũhingĩrĩria arĩa mekũrũmagĩrĩra Ngai na njĩra ĩrĩa njega kana na njĩra ĩyo ya kanitha tũtige kũmahingĩrĩria korokoro-inĩ cia kwenda gwĩkĩra mĩhĩnga ya tũhũ unreasonable ona kũrĩa ũguo ĩtigarĩtie ndagĩka 10 Ceceni hakuhĩ nawe.